Thutha wa komishoni ya thathaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwanĩrĩra atĩ atongoria erũ nĩ makwamũrwo kũrũgamĩrĩra sacco ya Ekeza ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ndũgamano, amemba 11 mahanyũkire igoti-inĩ na kũrũgamia itua rĩu, makĩenda igoti kũmagitĩra kumana na atongoria erũ. Kũhetũkĩra wakiri wao Danston Omari ũrĩa uma igoti-inĩ ũmũthĩ, amemba aya maugĩte kĩhoto kĩao no kĩage kuoneka angĩkorwo komishoni ĩyo ya thathaitĩ nĩ ĩkwamũra atongoria erũ. Mũcirithania M Mũrage augĩte atĩ itua rĩu rĩambe rĩrũgamio nginyagia cira ũcio ũthikĩrĩrio na ũtuithanio na ũgathikĩrĩrio wetatũ kiumia tũrorete. Wakiri wa Gakuyo oigĩte atĩ komishoni ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthũrima mathabu ma Ekeza kuona kwĩna kanjũ ya mwanja ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra sacco ciothe na koguo ikinya rĩa thathaitĩ ĩyo nĩ mũgarũ na watho. Gakuyo arenda thathaitĩ ĩno ĩkinye igoti-inĩ gũtarĩria nĩkĩĩ kĩngĩtũma ĩkorwo ĩkĩenda gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno. Ira hwaĩ-inĩ Gakuyo nĩarekinyĩtie rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI kũhũngwo mahũri. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku Gakuyo nĩanĩrĩire kũhũrĩra ngengere indo ciake nĩguo one mbeca cia gũcokeria aigithia. Gakuyo arathuthurio kumana na kĩgĩna kĩa makĩria ya ciringi bilioni 1.5 iria arerĩkana athamĩirie akaunti-inĩ yake kĩũmbe kuma kũrĩ sacco ya Ekeza na kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Gakuyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.